Nĩ kũrĩ na mwĩhoko ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũkĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, na gũkorwo motungata mamwe marĩa andũ methaga mabũrũri-inĩ ma na nja nĩ magacĩru gũkorwo magĩkĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa thibitarĩ nene ya Kenyatta gũtigithũkania ciana igĩrĩ iria ciaciarĩtwo inyitanĩte na njĩra ya gũthĩnjwo, ũndũ ũrĩa watabanirio nĩ mandagĩtarĩ 60 ihinda-inĩ rĩa mathaa 23, rĩu thibitarĩ no rĩngĩ nĩ ĩkĩte ũrigitani wa mwanya. Joseph Theuri ũrĩa watete mwĩhoko thutha wake kũrengwo rũhĩ rwake harĩa rũnyitanĩire na guoko guothe nĩ macini ya gũtinangĩria ng'ombe mahuti, rĩu nĩagĩte na mwĩhoko mwerũ thutha wa mandagĩtarĩ kũnyitithania guoko kũu na gũcoka ũrĩa kwarĩ gũtegũthũka. Ũndũ ũyũ ndũrarĩ mũhũthũ no nĩ wa kũmakania amu rũhĩ rũu thutha wa kũrengwo na Joseph gũteng'erio thibitarĩ-inĩ, rũhĩ rwake nĩ rwaikirio macini-inĩ ya kũhehia ũndũ ũmwe na kũgirĩrĩria gũtigathũke thibitarĩ-inĩ ya Kiambu, na thutha ũcio gũteng'erio thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta kũrĩa atangĩkĩirwo nĩ ataramu na arigitani 15 makĩhũthĩra mathaa 7 kũnyitithania guoko kũu rĩngĩ. Irrespective of the kind of injury, I think it is always good to try and salvage whatever you can. If we do not succeed, then of course we tell the patient that we tried and we did not succeed. Kwa ihinda rĩrĩ guoko kũu nĩ kũnyitanĩte na Joseph akahota gũkũnja na gũkũnjũra njara ciake ona gũtuĩka ndarĩ arahonia kĩronda. Aikarĩte thibitarĩ-inĩ ihinda-inĩ rĩa thikũ 13 na rĩu egũkorwo agĩikara ciumia ingĩ 2 mbere ya ahetwo rũtha rwa kuma thibitarĩ. It's very urgent that as soon as the injury happens, let somebody get some form of keeping it cool by getting whatever the cool box or some form of, and then bring it to the center where that can be done as fast as possible. Joseph ũrĩa ona gũtuĩka arĩ na ruo arĩ na gĩkeno amu arĩ na mwĩhoko guoko kũu nĩ gũkũruta wĩra rĩngĩ o ta ũrĩa kũrekaga hau kabere. Sasa nashukuru Mungu umerudishwa na naamini tutakuwa poa. Wamenishughulikia sana. Nashukuru sana madokta na watu wengine waliotusaidia. Naomba Mungu awape nguvu. Mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ ya Kenyatta Riley Koros nĩugĩte nĩ wĩrutĩri mũnene wa arigitani gũkũ bũrũri-inĩ, kuona ũrigitani ũyũ nĩ wa mbere kũhanĩka rũgongo gatagatĩ na irathĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika. Medical hallmarks reaffirm that Kenyatta National Hospital is a center of professionals dedicated to offering the best specialized healthcare services in the region. Importantly, this confirms that the country has undergone medical transformation that we should be proud of and protect and support. Nĩacokeirie arigitani acio ngatho na akagathĩrĩria bũrũri wa Kenya na kuga nĩ megũtigĩrĩra motungata ta maya nĩ magacĩrithio thibitarĩ-inĩ ĩno. Ona gũtuĩka Joseph Theuri wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩaratete mwĩhoko wa gũkanarutithia guoko gwake kwa ũrĩo wĩra, rĩu arĩ na mwĩhoko thutha wa kũrigitwo kwa ihinda rĩa thikũ 13 thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Kenyatta. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.